Nĩ arĩirwo kanyamũ kau nĩ kariganĩire. Nĩ gathiĩ. Nĩ gathiĩ. Nĩ njũra nago. Nĩ njũra nago. Rĩu Wanjikũ etereire kangĩ akahe. Akaheo. Na nĩkĩo ngwĩra Michael haha. Athiĩ kwao Gĩkũyũ akagerie. Atakarũgamia ũyũ. Ĩĩ nĩtũramwenda gũkũ. Na ngũmwĩraga niĩ kuma rĩrĩa gwathiĩ gwathire nĩ ngorete ngĩ-reflect maica makwa ma politics for the last 4.5 Nĩ ũraigua ta ũrateire mahinda. Na ngoragwo ngĩtheka hĩndĩ ciothe na nĩ ngenaga mũno. So when I remember maũndũ ndanaigua ta mũtumia ũmwe ndathire handũ, ndiũĩ nĩ it was on a Sunday, ngĩthiĩ kanitha, ndauma kanitha, akĩoya mheshimiwa, kuma twagũthura tũtirĩ twakuona, nĩ worire. No mũtumia ũcio ngĩririkana kĩndũ mĩeri ta ĩrĩ ĩrĩa athirĩte nĩ ndarĩ gwake kaharambĩ ka school fees na ngĩruta ikĩngĩ cigana ũndũ mũna. Na rĩu arauga na rĩu Kĩndũ arauga gĩkũnyitĩka. Kĩndũ gĩkũnyitĩka tondũ ndakĩrĩ mũmbunge tiga rĩu ndĩ outgoing. Kĩndũ kĩra kĩrĩ kĩranyitĩka. Kĩna nyitĩro. Tondũ that function nĩ ndarutire ira nyingĩ biũ. Nginya arĩa mũrarũa nao nĩ mokire. Ĩĩ, nĩ mokire no No ũkĩmahota. Ti kũma ti gũcindana, kĩrĩa ndarutire ĩ kĩarĩ kĩnene by the end of the day, ti gũcindana twacindanaga. Rĩu mũtumia ũcio, my sister, ndathekire ngĩenda kũgwa. Ngĩmwĩra wĩrĩ kĩtũ nyina wa ng'ania ĩĩ tware gwaku harambĩ ya mwana waku, akĩnjĩra ĩĩ na uga ndũranyona agĩkinya mwecimwe ndũkĩngande kanyamũ ngũririkane no rĩu ndĩmwe Ũmũnengere kanyamũ aririkane. Kanyamũ nĩguo aririkane. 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 So that's the way andũ human Wanjikũ ahana. Na Wanjikũ mũtumia ũcio arĩ haha TV-inĩ kwa Pipeline era president nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩ ekĩte maũndũ manga mai Maingĩ. No tũtirĩ wĩra. That means maũndũ mothe marĩa president ekĩte Ti contradiction? It's the nature of human being. Atĩa? Maũndũ marĩa president atwĩkĩire mau maingĩtie thu rĩu marorete kĩrĩa matarĩ na kĩrĩa matarĩ nĩkĩo gĩkũ-inform. Ta rĩu ũcio arateithio nĩ reri nake? Ũrĩkũ? Au ũcio ũcio Mwarimũ nĩ atwĩra haha reri ĩyo. No, ndauga, ũcio rĩu ũrũngie hau rĩ, ũhoro na wa reri wĩ meciria-inĩ make kana maũndũ marĩa maragweta? Ũhoro wa reri no ũkorwo ũtarĩ hakuhĩ nake tondũ rĩu ndĩramũteithia immediately because ndere arameet basic needs, koguo arehwa rungu no ko nĩkangĩũkirio nĩ kuona reri ĩna bata, barabara ĩna bata, kĩaro kĩa mbembe kĩna bata, ta Kĩmunya wa Kĩbibiri eri wa kũnja barabara inũke nayo, you remember, tondũ andũ maingĩ tũtirĩ ngari ĩyo ĩka atĩa cia gũtwarĩra. Cia gũtwarĩra barabara ĩyo. Thiĩ na barabara ĩno. So it means politics ĩrĩa tũreka thaa ici itira resonate na maũndũ aya makonie matũkonie. There's a mismatch somewhere. Hau angĩ nĩ kuga mũndũ auga andĩka ndiũka nĩ Twitter kana nĩ SMS, andĩka ũhoro wa itonga itigatũtukanie. Tigatũtukanie. Itonga, reke ndĩmwĩre ũhoro wa ma, itonga nĩ iratũthigithira. Rĩu after devolution kwĩna 47 political microclimates. Kĩrĩnyaga kwĩna dynamics ya wa gĩsiasa njororoko kagwĩtagwo Nyandarua. Nyandarua kwĩna dynamics ingĩ te mũthuri ũyũ no akwa kĩrĩa tũngĩatũmire hang'ũrwo tondũ ndĩ mũyũ mũno nĩ mũndũ very competent na kũrĩ andũ maronire Matiendaga mũndũ wandĩkaga mawatho. Maronire o kũu thĩinĩ wa Nyandarua, for example, maronire mũndũ etagwo J.A. Mwaiganjo angĩthurwo nĩ akamathiĩ kamwaki bunge na tondũ menda mũndũ makahũthagĩra ĩ mena ĩ ta kĩrĩa like a puppet. So, marionette. Magwĩka twĩke atĩrĩrĩ, tũgũithie njamba ĩno tũrĩkie thĩna ũrĩkũ, do the nominations. Nakĩo ndera andũ, for example, ta Kĩrĩnyaga arĩa ũndia mbere nĩrathirire, andũ acio mara influence politics ĩyo irokire nĩ mero phase ĩyo nĩrathirire. Ithuĩ tani Njogu wa ndĩreherire if I was a common enemy. No rĩu Wanjikũ ndĩrenda kũria Wanjikũ right in your face, mweri 8 ũkĩra ũthure mũtongoria, ndũkerwo nĩ mũndũ thura ng'ania, tondũ wona mũndũ ũcio akwĩra ũthure ng'ania ndagakorwo nayo mĩaka 5. Egũthuria mũndũ arenda mathi meke biacara mũndũ ũcio ũhoro waku ũthi ũthire na maendeleo matikoneka. So there's a big, kwĩna problem ĩho Kenya. Au angĩ ngĩrĩki nĩ kuga ũhoro wa ma nĩ waragio thĩinĩ wa community kana thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ũrona ta kwĩna mũndũ ũrenda gũtiga Gĩkũyũ-inĩ Kwina irothi. Ta riu Gikuyu-inĩ, let me tell you. Nĩ irothi. Ĩndĩ ciũĩ mũno. Ta rĩu, for example, he mũthuri anjĩra atĩ haha ndakera mũno, no nyende gũcemania mũthuri ũyũ anjona gĩtheri kĩngĩcura ĩ mũndũ ũyũ anuge ngima. Tondũ gĩkũ nĩ kĩracurire. Rĩu ĩ tondũ ũrĩa kĩragĩcurire nĩ ngũruga ngi. Etagwo Mũcoco Junior. Mũcoco Junior, ndagũcokeria ngatho, no matio this ngima no ĩkwa ĩmo nutritious rĩgĩthe gĩkĩ harĩa igũte hegwaga. Ũrĩa ngwenda kũmũria nĩ atĩrĩrĩ, inyuĩ mũraikirio ũguo ĩ menyerei maica manyu, tondũ niĩ kwaga kũrũgama gwakwa Maica maku no megũcenjia. Makwa no macenjie. Tiga kwa gwĩtwo mheshimiwa rĩ. Okay, tuge to mheshimiwa, tondũ let me tell you, 95% of the time ndirikana ndĩ mheshimiwa niĩ ona njũĩ niĩ ngona ndĩ manisoro mũraia wa kawaida. Na ĩyo ĩrarĩ fact ĩmwe atumia gũkĩgĩthĩna, tondũ mũndũ nayo nĩ kĩngĩgua barũa ndara submit gwĩ itonga, na itonga ciendaga mũndũ ikũ manipulate. Niĩ ndĩraremire mauge ndĩ kĩogo kĩũmũ, ndĩrenda gũteithia athĩni, na the biggest mistake ũngĩka nĩ itonga gwĩ itonga nĩ kũmonia no maigi no ũteithia thĩ. Awanjikũ rĩu, Wanjikũ arĩa maragũikia nja no maratũma ũragwo. Ke tuge atĩrĩrĩ, ũrĩa tũhana Central Kenya, na ndio wa Central Kenya right now twina kĩndũ gĩtagwo lack of capacity. Tene gũthurwo ambunge, magavana na kĩ na kĩ mangĩthurwo nĩ kwa ithuĩ twehera rĩu rĩu mangĩthura roti ĩngĩ ya atongoria. Macoka maingata 2020 2020 kĩrĩa 2020, by 2021 makorwo nao nĩ anine ĩ politically. Ũguo angĩ marapropwa akũmarĩkĩria. Nĩ kũmanina biũ. Ĩgũtũnina biũ, tondũ 2022 gũtigakorwo njamba ya rũrĩrĩ ĩngĩũkĩra yuge Gĩkũyũ tũkwenda ũndũ mũna. JM, tukioya break na rua rĩ, he kaũndũ kwarĩtie ũhoro wako earlier on, waria ũhoro wa nĩ tũrore hihi mwena wa mũng'ethanĩro. Mwena wa mũng'ethanĩro, niĩ kuma ĩrĩa ndemenyire ndakũrire njũĩ mũndũ wĩtĩtwo James Orengo. Ndakũrire njũĩ mũndũ wĩtĩtwo Professor Anyang' Nyong'o. Professor Anyang' Nyong'o. Ndakũrire njũĩ mũndũ wa mapambano. Kaja Kajwa. Ũgakũra ũĩ nania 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 midiwo. Midiwo. Milio No Odhiambo. rĩu gũkũ rĩ tũraigua atĩ Gĩkũyũ-inĩ marauga atĩ cabaci ona ĩtarĩ hĩu ĩrutwo. Ona ĩtagarũrĩtwo. Ona kana ĩtagarũrĩtwo, nĩ mekũhagĩra gĩtheri. Hena thĩna mũnene kũrĩ ũguo, tondũ tũrorete transition, tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta ndararũgama 2022, na mũndũ ũrĩa tũrauga nĩ tũgũ support nĩ William Ruto, na nĩ wega, no rĩu rĩ andũ arĩa Tũroiga. mangĩ negotiate nake, tondũ rĩu rũrĩrĩ rũtirũgũgĩtigwo rũtarĩ na rwĩga, no andũ arĩa mangĩthiĩ kũng'ethanĩra nake ma negotiate magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ arĩa me mbunge, na andũ mataramwĩtigĩra, na andũ mataretwo magathiĩ makurumĩte ĩ tondũ nĩ wetwo nĩ mũnene. No rĩu andũ arĩa othe mangĩka Ahorwo ũguo- thimũ ũmũthĩ araraga akĩrota. Ai, andũ arĩa othe mangĩka ũguo magaikio nja. Koguo rĩ mũng'ethanĩro ũgũthiĩ ona mbere na kũgacĩra, na ithuĩ tũgũthiĩ ona mbere na kũhuka Na kũmocha. Na kũmoca ũũ atĩ ona rĩrĩa ũrĩroraga Central Kenya ũguo ũkauga nũ ũngĩ ũngĩtuĩka president Uhuru ehera, ũrĩonaga gũtirĩ. Koguo nacio njamba ici Ũyũ nĩ ũndũ deliberate Sheria-inĩ. tiga wahukia andũ aya. Rĩu niĩ no njugire atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa Central rĩ nĩ ararega kũnyitĩrĩra atongoria ao, atĩ o mũndũ woka akonwo ena kĩronda agaikio nja, na gũtirĩ mũndũ ũkonwo e mũraika, tondũ no akiumĩre na igũrũ kwa Ngai. Koguo andũ aitũ nĩ makwenda kwĩrwo atĩrĩrĩ, rorai wegega mũmenye ko Kĩbaki ndaheirwo rĩngĩ nĩ ũthaya ndangĩathire bũrũri, mũmenye ko Uhuru ndanyitĩrĩirwo rĩngĩ Gatũndũ ndangĩrĩ president, na mũmenye Ruto angĩkorwo andũ a Eldoret matiamũheire rĩngĩ na rĩngĩ ndangĩrĩ deputy president. Koguo nĩ ithuĩ tũrenina tukiugaga atĩ tũcinwo kĩni tũneo merĩ, atĩ kana mũndũ aumĩrie athiĩ kũrĩa arathiĩ, atĩ twĩkĩre ũngĩ arĩe arĩe. Nĩ tũmenye atĩ ti aya mokaga, nĩ wĩra tũmaheaga, na ndũngĩandĩka mũndũ ũcoke weterere atĩ mũndũ ũcio wandĩka atĩ nĩwe ũrĩkũrehagĩra kĩrĩa arakũre. Wandĩkagĩra, wandĩkaga mũndũ arute wĩra waku nĩgetha gũthiĩ na mbere. Koguo nĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ rũrĩrĩ rwitũ twaga kũrora na kũmenyerera wega, ona level ya debate mbunge na Njogu nĩ egũconfirm ĩrĩkoragwo ĩ more vibrant mwena ũrĩa, na yoka mwena witũ tũgakorwo twĩ lame ducks. Ti tondũ tũtiramenya ũrĩa tũreka, no nĩ heho na gũkorwo tũrĩ mono. Nĩkĩo nĩ twaugĩrĩrio mũno rĩ, ũngĩrora tu o ndagĩka ĩmwe ũtanaikĩria, ũrore kariba ya andũ arĩa marathurĩtwo Gĩkũyũ-inĩ na ũringithanie na mwena wa iria-inĩ, Northern Kenya hamwe na Western, kariba maita maingĩ atĩ tũthuraga iria cia gũte handũ ha cia kũiga ikũmbĩ. Niĩ kwaria ũhoro wa ma na Na warie biũ. Na itarĩ na prejudice rĩ, na mheshimiwa Njogu Barũ e haha rĩ, andũ arĩa mathuragwo kuma icũrĩ icio ingĩ rĩ, nĩ maroraga nginya gĩthomo, kwaria ũhoro wa ma, na nĩ maroraga background, na nĩ marehaga andũ mena quality njegega, tondũ ta rĩu ona tũgĩcira ona kamĩtĩ-inĩ. Kamĩtĩ nĩ ĩbataraga qualifications? Of course, ndũĩ rĩu tũraugwo na degree tũtirĩ nayo nginya macilĩta, no mũgĩthurwo komĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ mũkĩroragwo, nĩ mũroragwo. Ta okorwo nĩ ndagĩtarĩ, kaingĩ nĩ ũkuona ikio komĩtĩ ya health, okorwo nĩ wakiri, nĩ ũkuona ikio komĩtĩ ya Taguo koragwo justice justice and legal affairs, na kũu nĩkuo watho ũthondekagĩrwo. Na warora andũ arĩa me kamĩtĩ ĩyo, kamĩtĩ ĩkoragwo na andũ 29, no atĩ nĩ one time ũkoraga andũ between 8 and 12 and 14. Aya angĩ mokaga, mũndũ agacain, agaikara Kĩrore, ũguo, akoya agathikĩrĩria ũrĩa mũrauga, akaumĩra, kaumĩra, tondũ naigua ndaranyita ũrĩa kũra kũrathiĩ hau. Katũikĩrie ndaigua ona angĩ maroka rĩu maraikio kamĩtĩ cia canteen, kamĩtĩ cia catering. Nĩ kũrĩ. Tondũ Atĩ cia irio? Cia irio. Ciĩtagwo kamĩtĩ cia gĩchũthi. Tondũ mũndũ kũrarorwo akoneka no nginya gĩagĩkĩrwo kamĩtĩ-inĩ fulani, no gĩthomo gĩtiretĩkĩ. Gĩtiramwĩtĩkĩria. Akerwo kekĩrwo canteen kũrĩa arorage ũrĩa mandathi maroka. Tirĩrĩ, nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie hanini, nĩ tũgũcoka, na tũgĩcoka nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na professor haha. Hihi tũrore kana atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa metĩtwo andĩki a mohoro na amemerekia rĩ, twĩ tayarĩ kũmũrehera gĩthurano gĩkĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Tũikĩrie hanini, nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ coho.